mekinyetie na njira mwanya mwanya methaite na ibande ciao kuma matũra-inĩ matiganĩte guothe bũrũri-inĩ mũtaratara-inĩ wa gũthũrima mbeũ njĩthĩ arĩa meyandĩkithĩtie mũbango-inĩ wa Nyota na arĩa makagunĩka ikereka-inĩ rĩa mbere. Leo ilikuwa ni historia ya kuja kuverify tuhakikishe kuwa verification na beneficiary wa hii project ya Nyota ambao watafanya hii business support wanatoka kwa ile mtaa ambayo umeapply. 820 arĩa megũfaidika thĩinĩ wa mũbango wa Nyota. Nyota nĩ gũthiĩ yoe anake 70 o wodi thĩinĩ wa wodi citũ ciothe thĩinĩ wa Kenya, na anake aya 70 nĩ mekũheo grant. Thutha wa thikũ kuongererwo nginyagia ũmũthĩ thutha wa ihĩngĩca cia mĩtambo, kaunti ya Kisii ĩkĩandĩkithia mbeũ njĩthĩ 29,000 gũkũ makĩria ma mbeũ njĩthĩ 3,150 makĩgunĩka itĩna-inĩ rĩa mbere, nayo kaunti ya Kwale ĩkĩandĩkithia mbeũ njĩthĩ 9,000 gũkũ kaunti-inĩ ya Embu makĩria ma mbeũ njĩthĩ 4,000 magĩtanywo kũgunĩka na mũbango ũcio. Nimekuja hapa ku apply Nyota yenye itanisaidia na kuboost biashara. Nikipata hiyo pesa naweza nunua mashine ya crocheting na niongezea small stock in my business. Atongoria matiganĩte makĩhũrĩra mũbangi wa Nyota ndebe nĩ moete kanya kau gũthaitha mbeũ njĩthĩ gwĩtĩkĩra kwĩyandĩkithia tarĩki ya kura o rĩrĩ maragathĩrĩria igĩna ingĩ iria irĩ rungu rwa mũtaratara wa Nyota. Kipata kitambulisho ajiandikishe kama mpiga kura, afanye uamuzi wakati uchaguzi utafika, ndio sasa tuwache ile maneno ya kurusha mawe na kuharibu mali. Hapo tuko pamoja. Walisema hatupigi kelele, tutapiga kura. Hivi leo tuko na IEBC wako site. Wewe kama haujawahi chukua kura yako na wewe ni mkaaji wa Dagoretti, tafadhali chukua kura ya Dagoretti leo. Makĩria ma mbeũ njĩthĩ 820 arĩa marĩ gatagatĩ-inĩ ka ũkũrũ wa mĩaka 18 nginyagia 29 nĩo makũgunĩka na mũbango ũyũ guothe bũrũri-inĩ, gũkũ arĩa marĩ na wathe makĩgunĩka nginyagia arĩa marĩ na mĩaka 35. Ngĩribotera Inooro TV kuma Dagoretti ya rũgongo kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa.